Asante. Rũu nĩruo rwĩmbo rwerũ rwa John Apple rũrĩa aratũhũrĩire ta arata ake agatwĩra nĩ agũkorwo akĩrugũria mweri ũyũ wa 11. Tũtirĩ ũndũ tũkuga, Ngai ekĩte kwenda gwake. Ndĩrenda kũhe mũtungatĩri ũmwe ũyũ wĩ haha nĩgetha atũhoere, o tũhoere na Ngai nĩ agũkũrathima. Thank you so much. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe noguo nĩguo atariĩ. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũthingu, hinya-inĩ wa Roho Mũtheru nĩ twagũtĩa mĩaraho ya ũmũthĩ, tũkĩmenya we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mĩthingi ya thĩ ĩno ĩkĩũmbwo, warĩ o kuo, we ndwombirwo, no we nĩwe wombire indo ciothe. Gwata ithuĩ ene gũkorwo ho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ guoko gwaku Ngai na gĩtũmi gĩaku kĩega. Nĩ tũgũcokia ngatho mũthamaki wa athamaki nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari ma wĩra waku mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ tiga nĩwe ona ithuĩ nĩ tũngĩtaranĩirio na arĩa manoima thĩ ĩno, na mĩoyo itũ ndĩngĩrĩ ho rĩngĩ. No nĩ ũndũ wa wendo waku mũingĩ na tha ciaku Ngai, we nĩ wĩkĩte kwenda gwaku gatagatĩ-inĩ gaitũ. Tũgũcokia ngatho tondũ nĩ ũtũrutire mĩciĩ-inĩ itũ thutha wa wĩra ũrĩa ũtũnengereirie. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga we nĩwe ũhũndũraga mũndũ akoima njĩra ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo ũkamwerekeria gĩkuũ-inĩ. Na o kiugo gĩaku nokĩo kiugĩte we nĩwe ũraganaga. Ithuĩ ta andũ nĩ gũthĩna tũthĩnaga nĩ ũndũ wa njĩra ĩrĩa twaima nayo mũhuro ũyũ wa riũa, kana endwa aitũ matũtiga nayo. Ngai nĩ tũgũgũthaitha ũhorerie ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na Mwathani nĩ twagũthaitha tondũ nĩ watũheire John mĩaka ĩyo yothe tũkoretwo twĩ nake, ĩ mĩingĩ kũrĩ amwe na ĩ mĩnini kũrĩ arĩa angĩ. Mwathani twagũthaitha wamũkĩre ngumo na ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ. Thengiũ tondũ wa thabarĩ ĩrĩa ũthiĩte ũgĩtwaranaga hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa John oimire mũhuro wa riũa. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgomanĩte gũkũ nĩgetha wa mbere Ngai warie na ithuĩ na wonanie hinya na ũhoti waku Jehova. Na wa kerĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wĩra ũrĩa wĩ mbere witũ. Twahoya ũtũhe hinya na ũhoti wa kũũruta. Nĩ tũkwenda kũhoya thayũ waku Ngai ũgĩe hamwe na ithuĩ na igongona rĩa ũmũthĩ mũthamaki mwega wĩgocithie. Matanya na merirĩria ma andũ no mage gũkinyanĩra, no wendi waku Ngai nĩ ũhingaga. Tũhe kĩambĩrĩria kĩega kĩa igongona rĩa ũmũthĩ, ũtũhe gĩtagatĩ kĩega na kĩrĩkĩrĩro kĩrathime nĩwe Jehova Ngai. Weka ũguo Baba, ngumo na ũgoci igũcokerere. Twakĩhotha moko-inĩ maku Ngai, ũrĩa wothe ũkũhũthĩka, reke ciugo cia kanua gaitũ ikorwo ciumĩte kũrĩ we, cia kũũmĩrĩria family na cia kwĩĩkĩra hinya Jehova Ngai, nĩgetha tũhote gũkinyũkia. Na ta ciugo twaririkanio atĩ no tũgakua, ona ithuĩ tũteithie gwĩthagathaga nĩgetha thaa yakwa thaa itũ ĩngĩkinya na ndagĩka itũ ĩngĩkinya mũthamaki mwega tũkorwo twĩiguithanĩtie nawe. We nĩwe tweta ũthamake gatagatĩ-inĩ gaitũ, no tũgirie kĩeha na maithori, ũtũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku itheru. O rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twetĩkia. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Thank you. Man, thank you. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega, coke angĩkorwo wĩna handũ ha gũikara thĩ ikara thĩ. Asante. Niĩ ndĩramũtongoria igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, njĩtagwo Karangũ wa Mũraya, na ngwenda tu kũmũria na gĩtĩo mwĩtĩkĩre ndĩmũtongorie ndagĩka ici nini nĩgetha tũnengere kanitha. Ngwĩhoya tu na gĩtĩo, ndĩrona arata a John mararĩ aingĩ mũno. Ona itĩ nĩ inyihire, no mũtikamake andũ arĩa makwaga ha gũikara. Kanitha witũ nĩ wamenyetie atĩ hĩndĩ ĩmwe andũ nĩ magoka maingĩhe na mage itĩ, na nĩkĩo kanitha wahandire nyeki, nyeki ĩkĩhana itĩ iria citakomboragwo nĩ mũndũ. We waga ha gũikara, erereka wega kahora, ũcoke ũikarĩre kanyeki, kana ũguo ti wega? Thank you so much. Ndĩrenda kũhe aria arĩa mekwaria, na nĩ njũĩ mekwaria na njĩra nguhĩ. Andũ arĩa mekwaria na ũrĩa ũraria handũ-inĩ ha family etagwo no itaneta ũcio wa kwaria handũ-inĩ family ha family, harĩ ũrĩa ũgũtũnyita ũgeni guoko etagwo Charles Irungu Mwangi. Charles Irungu wa Mwangi oke atũnyite ũgeni, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, mwathani agocwo. Ona arĩa me kũrĩa njĩkai ũguo, mwathani agocwo. Nĩ wega Karangũ wa Mũraya MC, na gĩtĩo kĩnene nĩ niĩ nderwo nyite andũ ageni. Ngĩaria na njĩra nguhĩ, John Apple nĩ ta my brother mũnini.